Gũtambia ndũmĩrĩri ya thayũ mbere ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa kana kiumia gĩũkĩte. Mabenki zinatugoja tuwalipe nini madeni yao. So kwa hivyo hii serikali inatufinyilia, watuambie wanataka tuende wapi, ama wauze Kenya, kila mtu apewe share yake aende mahali anataka kwenda. Aikari othe a mwena wa Ndoro mengũka gĩtuto kĩũria tũcemanie mũthenya wa Aramithi tũmenye ũrĩa eki na aya tũkũmahĩta. Bunda nĩ ciambie kũiywo rĩngĩ tondũ ona thiba nĩ thĩnje bunda inya wiki ĩno ĩrathire, koguo nĩ mambĩrĩirie gũthĩnja bunda. Magĩe na ũndũ wa gũtĩana, magĩe na ũndũ wa kũiga thayũ, na makĩria mamenyerere rũrĩmĩ rwao. Twĩ gũkũ Tumaini kũhoya Ngai tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩwe ũngĩtũma maũndũ magĩrĩre, thayũ ũgĩe bũrũri, Ngai nĩwe ũngĩtũhe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na cia Sabasaba na maabitha a borithi gũkũ Nairobi rĩu nĩ maikĩtie ngono ateteri ihoto cia mũingĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie makĩenda kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya mũthĩ ũyũ wa Sabasaba. Arũrũngani acio manyitĩirwo nja ya nyũmba ya jogoo nĩ thigari iria cikwĩhumbĩte nguo cia raia na macoka kwerekerio thero cia borithi. Mekwĩyumĩrĩtie thengia ya ũgitĩri mũnene ũrĩa watinda ũrũmĩtio nĩ mbũtũ cia ũgitĩri na kũhotomia ngari cia ũkui wa mũingĩ kũingĩra gatagatĩ ga taũni kana mũciĩ mũnene. Barabara ya kwerekera mbunge nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũingĩ ũtaretĩkĩrio kũhetũkĩra na magũrũ, borithi makĩhũra mĩriũngo na kũhũthĩra ngari ciao nĩguo gũthatia mĩrũrũngano. Na arĩa mekũrokaga mawĩra makiuma mataũni ngũrani macũngĩrĩirwo gũthiĩ magũrũ thabarĩ ndaya ma kuona borithi matigwĩtĩkagĩria ngari cia matatũ kũhetũka nyambo iria maigĩte. Nimetoka maeneo ya Jogoo Road na imebidi kutoka pale stadium, hakuna gari inaruhusiwa kupita hapo as long as it is a PSV vehicle. Aha, makarau wamefunga barabara mkifika hapo, so inalazimisha watu watembee. So I have walked all the way from stadium up to town, and to make the matter worse, most of the businesses have remained closed. Unapata ya kwamba makarau ni wengi hata kushida raia. Hii kitu it is affecting the common mwananchi. Kwa mfano mimi ni mwanabiashara na biashara yangu on 25th nilifunga. Haya, leo hakuna customer juu watu hawataki kuingia town, kuna hiyo tension na mabenki zinatugoja tuwalipe nini madeni yao. So kwa hivyo hii serikali inatufinyilia, watuambie wanataka tuende wapi, ama wauze Kenya, kila mtu apewe share yake aende mahali anataka kwenda. Okay, mimi kama Mkenya imeni affect juu nilikuwa nimetembea kama huku, unaona kumefungwa. Kukuja town pia imeni affect, magari mingi hazikuji, transport pia imepanda. Kukuja kama huku nimekulipa 120, mimi nimetoka Kiambu, nasikia transport imepanda, yani vitu mingi, so the government haitupeleki poa. Tukiuma mwena ũcio wa taũni gatagatĩ tũmũrĩke ũhoro ũngĩ rĩu, na nĩ atĩ mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte mataũni-inĩ maingĩ na icigĩrĩra cia mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũingĩ hamwe na onjoria makiuga nĩ maraguoyohio nĩ mbũtũ cia ũgitĩri. Kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 onjoria matinda mahingĩte mawĩra mao na arĩa mekũrokaga mũciĩ mũnene magĩcũngĩrĩrwo kũhũndũka na mĩciĩ. Moigĩte matiuma na mĩbango yothe ya kũrũrũngana, ĩndĩ borithi nĩo mararehe wagagu makĩenda kũhotomia kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45 tũnyitanĩre na Jathani Kamau tũmenye marĩa marahanĩka mahinda-inĩ maya. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho Mũhĩa wa Maina, tũgwatarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Gĩthũrai 45 thĩinĩ wa barabara ya Thika Super Highway kũrĩa ngĩkoretwo ngĩhũrĩte kambĩ mwena ũyũ, na kũrĩa mwena ũyũ mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ gĩkĩrũgamire kumana na itanya kana mĩrũngano ĩrĩa ĩgũtanyĩtwo gũgĩtabanio ya mũthĩ wa Sabasaba, na onjoria arĩa makĩrutagĩra wĩra mwena ũyũ makiugĩte aingĩ nĩ magũkĩrokete wĩra oro ta mũtugo, no hĩndĩ ĩrĩa makĩrokire ũkĩona maabitha a borithi arĩa makĩrũgamĩte mwena ũyũ nĩ ndeto ĩcũngĩire aingĩ amwe ao gũkorwo makĩinũka. Na kwa ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ marũgamĩte na njĩra ĩmwe nene mwena ũyũ wa Gĩthũrai 45, mũno mũno haha mũthiũrũrũko-inĩ kana roundabout ĩno, na hena ngari nene ya maabitha a borithi ĩrĩa ĩkĩigĩtwo kana ĩrĩa yarĩtwo barabara gũtigĩrĩra gũtirĩ ngari cirakĩhota gũkiuma mwena ũyũ wa 45 cigĩthiĩ mwena wa taũni. Na haha ndĩna amwe a onjoria arĩa makĩndarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa makĩona mũthenya wa ũmũthĩ. Thigari nĩ cirokire mbere itũ, ona gũtuĩka gũkĩrĩ amwe magũthiĩte tene kĩndũ ta 5 na 6 harĩ mekũhotete gũkorwo matwarĩtwo taũni nĩ mbathi, acio angĩ matinahota gũthiĩ tondũ thigari ciokire ciekĩra road block, ciahingĩrĩria andũ. Kũhana tarĩ mũcemanio ũyũ gũkũ stage, ti atĩ nĩ mũcemanio wa gwĩtanwo, nĩ andũ megũkĩte mathiĩ mawĩra-inĩ mao. Thirikari nĩwe ĩpararaizirie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũngĩrutire mawĩra ithuĩ, na nĩ ũru mũno gũgĩtuĩka maũndũ ta maya nĩ maragirĩrĩria tũgeka wonjoria witũ kana tũkĩruta wĩra witũ. Tũrĩa gũturiĩte, gũtirĩ mũthigari ũngĩuga nĩkĩtie tear gas kana agateng'eria mũici akanyita. Nĩ guoya mekĩrire ma intimidate, mahe tension njũru kũrĩ onjoria. Na ningĩ ngĩceraceranga oro ũguo ndakĩona kwĩna maabitha a matũra kana andũ arĩa mateithanagia na athuri a matũra kana cibũ ũhoro wa gũgĩgacithia thayũ. Reke magĩtũtarĩrie muoroto wao kana itanya rĩao nĩ rĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mary Nduta, niĩ nĩ niĩ chairlady wa Githurai 44 Community Policy. Ũmũthĩ nĩ tumĩrire kũnyitanĩra na maobitha aitũ a borithi nĩ ũndũ wa kũrehe thayũ, kũhunjia ũhoro wa thayũ nĩ ũndũ wa maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ gĩkatiba maandamano nĩ metĩkĩrĩtio, no gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũthũkagia kĩndũ kĩa mũndũ. Koguo tuoka kwaria na andũ aitũ, na andũ aitũ ta ũrĩa mũrona matirĩ na ũru. Ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ atĩ onokorwo nĩ megwĩka maandamano, meke maandamano ma thayũ hatarĩ kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ. Ũguo nĩguo maũndũ makinyia mwena ũyũ wa Githurai 45 mũhĩa wa Maina, na ndikĩna ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno Jathani Kamau. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Nairobi, na nĩ atĩ mĩhang'o mĩingĩ ya o mũthenya nĩ ĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ ma ithũĩro rĩa Nairobi, ahũri biacara makĩhingũra mawĩra mao rĩrĩ nacio ngari cia ũkui wa mũingĩ ciambĩrĩria gũcokereria. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, kũrĩ na ũnyihu wa athii hamwe na mũingĩ kũrũmĩrĩra guoya na hahũ ya mĩrũrũngano kũingĩrĩrwo nĩ nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti amwe. Maabitha a borithi matũmĩtwo kwa ũingĩ kũiga camu matũũra-inĩ marĩa kaingĩ magũmagĩrwo nĩ nditimũrano cia mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda. Tũthiĩ kũrĩa Kawangware rĩu tũnyitanĩre na Wainaina wa Kamũkwa. Wainaina. Ngatho cia mwanya mũno studio nĩ matogo watarĩria ndĩrĩ matũra-inĩ ma Kawangware, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra maya nĩ atĩ mĩhang'o ya oro mũthenya ya biacara na ũkui nĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere, ona gũtuĩka aingĩ ao arĩa twaranĩirie nao marakorwo makiuga atĩ biacara kana mĩhang'o ya oro mũthenya ndĩhana ta ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩhana mĩthenya ta ĩyo ĩngĩ. Hihi njĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩaria na erĩ atatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mawoni mao megaire na mũthenya ũyũ, na hihi biacara ihana atĩa na mĩhang'o ya oro mũthenya ĩrathiĩ na mbere atĩa. Wanjĩtie na no twĩre wĩtagwo atĩa, na hihi ũgũtũtarĩrie mĩhang'o ya ũmũthĩ ĩhana atĩa we wĩta mũhũri biacara. Rĩtwa njĩtagwo Njoroge, ndutaga wĩra wa matatũ, na rĩu kũringana na ũrĩa tũmenyerete nĩ gũcenjetie, tondũ andũ aingĩ kũringana na mĩrũrũngano ũrĩa moĩ gũkoragwo kũhana matinahota gũkĩra gũthiĩ mabiacara-inĩ mao, na acio nĩo tũkotanyĩte tũmakue na matatũ ici citũ nĩguo magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. No rĩu kũringana na ũrĩa mamenyerete kũigua kwĩ mũrũrũngano, wĩra indo ciene nĩ ithũkagio kĩ, andũ aingĩ mamuire gũikara mĩciĩ. Rĩu wĩra wĩ thĩ, tondũ na tũrakua arĩa megũka kũmenya kana gwĩ sawa amwe na amwe, ũguo wĩra wĩ thĩ thaa ici biũ. Okay, ũmũthĩ mĩena ya transport nĩ kũrabangĩtwo mũthenya ũyũ wa Sabasaba. O ũrĩa andũ aingĩ moĩ Sabasaba nĩ gũkoragwo kwĩna maandamano, ũguo andũ matinahota kumĩra mũno. Ta gũkũ matatũ-inĩ ngoragwo ndĩ ndereba gũkũ, ngari ũraumĩra stage nĩ ũraikara nginya ta ndagĩka 45 ithaa, ũkona ũcokie ngari tondũ gũtirĩ na andũ aingĩ, gũtirĩ na andũ me bara. Hihi nĩ ona ta mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ĩrakorwo ĩkĩhutia ũruti wa wĩra wa ahũri biacara? Mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrahutia mũno, tondũ gũtirĩ hĩndĩ economy ĩtarathiĩ thĩ, na gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũrarũgama. Niĩ ingĩhoya thirikari magerie kũrora mũno ũhoro wa mwananchi. Nĩ ngatho ũtongo wa kĩgwa studio. Macio nĩmo mawoni ma mũingĩ kana aikari a matũra maya. Gũkinyagia rĩu gũtirĩ ndariri o yothe yonekanĩte ya gũkorwo na kwĩna mĩrũrũngano. Maabitha a borithi makĩhũra kambĩ thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte na matũra matiganĩte marĩa hau kabere makoretwo makĩonania ndariri cia gũkorwo na mĩrũrũngano kana ndariri cia gũkorwo na ngũĩ cia mahinda kwa mahinda, nĩmo matũra marĩa makoretwo marĩ no mwanya na ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere tigo mĩhang'o ya oro mũthenya, na mũno makĩria gũthingata thayũ thĩinĩ wa matũra maya. Ngacokia mwaro kũrĩ we studio, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ, na gĩkundi kĩa rũrũngani nĩ meyumĩririe mũciĩ-inĩ wa gĩcũa-inĩ wa Mombatha nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa mũthenya ũyũ wa Sabasaba. Arũrũngani acio mambĩrĩirie na njĩra ya thayũ, ĩndĩ maroiga borithi nĩ maingĩrĩire na kũmakĩgamia kuma barabara-inĩ iria maraneanĩire notithi marongoreirie kũihũthĩra. Maroiga ikinya rĩu nĩ rĩa kwagithia kĩene na kũnyarara ihoto ciao kuona matiuma na mũbango ona ũrĩkũ wa gũthararia thayũ wa mũingĩ hamwe na ahũri biacara. Kwa majina naitwa Valentine and leo tuko hapa for this Sabasaba march and so far tulianza vizuri. Saizi polisi wanatukazia, hawataki tupite route yenye tulikuwa tumeandika kwa notice, na sisi lazima tupitie hapo. Juu mbona wanataka kutupeleka route yao? Kwani wametupangia kitu huko mbele yenye wanaenda kushika watu venye wamezoea kwa abduct watu wakipeleka kwenye hatujui. Sisi tunataka haki yetu, tumekuja hapa kupigania haki yetu, na haki hakuna mtu mwenye amededicatiwa kwa constitution kucontrol haki za watu. People are the power and the power belongs to the people. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere kũheana iheo ngũrani itanya-inĩ rĩa kuha aikia kura mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa kana kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau. Na mũthenya wa ũmũthĩ maabitha thirikari makĩruta tũtarũ twerĩ tũrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩka nĩ mũingĩ kũrĩa ndemu-inĩ ya gwa Kĩongo. Thengia maya mothe rĩu na watongoria a makanitha nĩ matĩtĩrithĩtie ndũmĩrĩri ya thayũ mwerekera-inĩ wa mĩhang'o ĩyo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Kanjũ ĩno ya makanitha kuma Nyandarua ĩtũnganĩte kanitha-inĩ wa JEC Tumaini gũtabania mahoya ma hamwe rĩrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau ũtanyĩtwo kũgwa irebe-inĩ gũcagũra mũmbunge wao mwerũ mũthenya wa Aramithi ya kiumia gĩũkĩte. Mahoya maya nĩ makũhoya thayũ na ũiguano kũrĩ atongoria a kanjũ ĩno mahinyĩrĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ kũhĩmbĩria. Kĩrĩa tũrenda kũria mũingĩ wa constituency ĩno nĩ tũgĩe na ũndũ wa kũiga thayũ, tũgĩe na ũndũ wa kwendana, nĩ tondũ thutha wa mweri 16 ithuĩ tũgatigwo tũrĩ o gũkũ. Koguo nĩ tũrathiĩ harĩa hothe tũrathiĩ tũkera andũ magĩe na ũndũ wa gũtĩana, magĩe na ũndũ wa kwendana, na wateti arĩa marũgamĩte itĩ nĩ kĩhoto kĩao gũkorwo makĩrũgama, no tũmorie matĩe andũ a constituency ĩno, na makĩria harĩa hothe megũkorwo magĩthiĩ gwĩka campaign ihinda inini rĩtigarĩte, magĩe na ũndũ wa gũtĩana, magĩe na ũndũ wa kũiga thayũ, na makĩria mamenyerere rũrĩmĩ rwao. Twĩ gũkũ Tumaini kũhoya Ngai tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩwe ũngĩtũma maũndũ magĩrĩre, thayũ ũgĩe bũrũri, Ngai nĩwe ũngĩtũhe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Twĩ gũkũ na maya timo mahoya ma mbere, nĩtũkoretwo tũkĩhoya na nĩtuonete Ngai agĩka wega. Makĩaria keheri-inĩ ka mahoya maya, mũthikabu mũnene Josam Kariuki marĩ na angĩ maugĩte kuona nĩ gũkoretwo na ũthũkangia wa ibandĩko cia kambĩini harĩ bata wa mũingĩ ndũgetĩkĩre kũingĩrio mũtondo-inĩ ũyũ wa gũthoga thayũ. Tũrona banners igĩtarũrwo, tũkona posters igĩtarũrwo, na arĩa mareka maũndũ macio ngwĩhoka ti mũndũ umĩte kũraihu mũno. Njũria andũ ethĩ matige gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo, nĩ tondũ thutha wa mweri 16 ũrĩa ũgathurwo agathiĩ mbunge nawe ũcoke harĩa ũrutaga wĩra. Ningĩenda kwĩra ofisa a ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ maikare mamenyereire nĩgetha kũgĩe thayũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhoete nao maikarie thayũ, nĩ tondũ ithuĩ na ciana citũ nĩ tũciarĩirie na tũgaciĩra ona mũthenya wa gĩthurano, ona rĩrĩa mona andũ acio nĩ moka matikae kũruta ũru, maikare na thayũ. Koguo nĩ tũratangatha thayũ. Gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩa kũihũria gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Olkarau David Njuguna wa Kĩaraho. Ngiribota Inooro FM kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ikara ũkĩmenyaga mohoro ma hi na hi na tũgũcokerere ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu ndeto ciĩgiĩ wĩkinaĩ na arĩmi itũũra-inĩ rĩa Ngũka wodi-inĩ ya Thiba gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea matirona toro ona hanini thutha wa ngero cia ũici wa bunda kwarahũka na gĩkĩro kĩnene. Ngero ya ica ikuhĩ ĩtabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gĩtũngio mũrĩmi ũmwe kũrĩa ndigiri ciake igĩrĩ irutirwo kiugo na ciacoka kuonekana ithĩnjĩtwo. Nĩ ũhoro ũmenereirio nĩ aikari mwena ũcio rĩu magĩtie mũcemanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ ũcio. Johnson Mũrĩithi agĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ũndũ ũcio na mĩkora ndamĩaka kũrĩa yumire yathĩnja nginya ũtukũ na yathĩa gĩcagi-inĩ Mangĩũraga mũndũ nginya maume na nginya tũhiũ nĩ tũkuoneke mona manyitwo matikae kuoherwo. Tũrĩaga nyama icio cia mbunda tũcokete kũmenyanga nĩ matitherũ tũciĩrĩte tondũ nĩ tũrona nginya mara ma mbunda. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ Ngũka na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wandi ĩno ya Thiva gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea magĩcakaya nĩ ũici wa bunda thutha wa bunda igĩrĩ cia Paul Mwangi gũkorwo ikĩiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ marĩa macokire gũcietha marĩ na mũrata wake ũrĩa ũĩkaine ta Julius Mũrage. Mokire makua igĩrĩ matiga bunda ĩmwe thaa 11 ndokĩra ĩ nĩrĩo ngorire gũtirĩ bunda ndia gũgĩcietha nĩrĩo njũkire na ambata ũguo na ngora hena bunda thĩnjĩre haha. Koguo ta kũmaanica andũ arĩa magũraga bunda cia ing'ang'i macokete wĩra rĩngĩ tondũ rĩrĩa bunda ciambia kũgũrwo gũgĩtuĩka nĩ cia ing'ang'i nĩrĩo bunda kũbingwo bunda ciagũragwo atĩ nĩ cia ing'ang'i no rĩrĩa kwambire kũrũgama ĩ bunda itirathĩnjagwo. Na kuona bunda nĩ ikoragwo irĩ ũteithio mũnene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũruta mũcere thĩinĩ wa mĩgũnda ya maĩ kana rĩngĩ gũtwara mũciĩ kana thitoo-inĩ mwena wa Ngurubani na kũndũ gũtiganĩte gũkorwo rĩngĩ igĩtaba maĩ na rĩngĩ gũkorwo igĩkua ngũ. Mwarĩ wa nyina na Mwangi ũrĩa ũĩkaine ta Regina Wambui nĩ atarĩte athara nene kũrĩ mũrũ wa nyina. Njĩtagwo Regina Wambui kuma Ngũka Wĩtharĩ na uredi ciirwo nĩ cia my brother airwo bunda ciake ũtukũ nĩ mĩkora yũkire ya bunda na my brother ndarĩ kĩndũ enakĩo nginya mũciĩ ndarĩ kĩndũ gĩake gũtirĩ nĩcio imũteithagia na ciathiaga nacio gwetha ciana ciake gĩa kũrĩa. Andũ a Mwea mateithĩrie my brother nĩ ũndũ bunda icio imũteithagĩrĩria gũthũkũmia ciana ciake na nĩ atigwo e thĩna-inĩ mũnene mũno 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 mũno. Niĩ nĩ ngũhoya andũ a bunda othe manyitane na makorwo mena ũrũmwe. Mũrũgamĩrĩri wene bunda kaunti ya Kirinyaga nĩwe Mary Wambui Muthee rĩu nĩugĩte mũthenya wa Aramithi nĩ gũgakorwo na mũcemanio thĩinĩ wa obici ya cibũ wa Ngũka nĩgetha makorwo makĩarĩra mĩtaratara ya kũbũrana na ekinaĩ. Aikari othe a mwena wa Ndorome Ngũka gĩtuto kĩũria tũcemanie mũthenya wa Aramithi tũmenye ũrĩa ekinaĩ aya tũkũmahĩta. Bunda nĩ ciambie kũiywo rĩngĩ tondũ ona Thiva nĩ thĩnje bunda inya wiki ĩno ĩrathirire koguo nĩ mambĩrĩirie gũthĩnja bunda. Niĩ ndĩrarigwo atĩ kaĩ irathĩnja ngiro atĩa bunda tũrĩte gũkũ tũkanyotoka. Ata nĩ ũterero wa barabara biũ na materetigĩra ngorie baria ngabatumbo wabo unere na kabiũ kaigĩtwo bau obara mbere barakũbora kagogo mana kabiũ na andũ arĩa mauma haha nĩo matwĩra kũringana na ũrĩa thakame ĩkuonekaga yuma fresh. Ngĩribotera Inooro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Ngũka location ĩno ya Ngũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria karere kanderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ. Nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Hebu nieleze kwa sauti ya mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa na ĩtuĩkia mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjires, Mehiares na Irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Eni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana, ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, kwerwo atĩa, ũhana atĩa, ũtariĩ atĩa, ũikaire atĩa. Ngai nĩ mwega na nĩ atũhe kanya mũthĩ wa sabasaba, na nĩ ũkĩririkano harĩa mwaka wa 1990 1990 kĩambĩrĩria gĩa kũmathia wĩ na ũhoro wa ũteti wa ciama nyingĩ na maũndũ marĩa mahanĩkire. Na ũmũthĩ maũndũ marũgama kũingĩra taũni mũciĩ wa Nairobi, mabarabara mahingwo, gwĩkwĩrwo kwĩna mĩrũrũngano, na no tũrathiĩ na mbere tũkĩohaga thayũ wa Ngai ũthiĩ na mbere na kũgĩa kuo bũrũri-inĩ, ona Ngai atũririkane maũndũ matige kũrũgama, mĩtũrĩre ĩtige kũrũgama. Kwĩ andũ mawĩra mao mahingire, nĩ megweteirwo nĩ kũrĩha mathirĩ menamo kũngĩgatuka. Kwĩna angĩ kĩrĩa mona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mathiaga wĩra o mũthenya, magirio kũingĩra taũni. Kwĩna angĩ nao moima na maũndũ matiganĩte megũthiaga gwĩka na maũndũ macio marema. Ngai aronekanĩra andũ ake, anonekanĩre bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na karibu sana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrikĩria, tũthiĩ na mbere na gwĩkĩra na hinya na kũmanĩrĩria ona kwĩhoka Mwathani mũno mũno makĩria. Ona kũrĩa kwa SMS ya 22989 twĩkuo kwa Facebook page ya Inooro FM na ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored na Silent Listeners ona mwĩ diaspora, karibu tũtwarane wega na tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya ona twĩhoke Mwathani tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ agĩrĩire na nĩ wa kwĩhokwo, na twamwetera na arĩa othe mamwetagĩrĩra nĩ amokagĩra. Nĩ Jumaine ya mbere ya mweri wa mũgwanja mwaka nĩ wa 2026, na nĩ tũkoretwo tũgĩkinyũkia makinya ma gũtwĩkĩra hinya na ma gũtũteithia na ma gũtũguna mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No ũndũ wa bata, no ũndũ wa mwanya, no ũndũ wa magegania nĩ atĩ no mũhaka tũtũre tũrĩ andũ a kũrekanĩra na andũ a kuohanĩra. You walk in forgiveness. Angĩkorwo wĩ mũkristiano kũna, angĩkorwo nĩ wĩyendete na ũkĩenda thayũ, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara wega na gũthiĩ na mbere, nĩ ũhoro wa kuohanĩra, ũhoro wa kũrekanĩra, ũhoro wa gũtũra mũtũrĩre wa kwĩyaũra, gũtitika na gũkua andũ. Na nĩkĩo Paũlũ akĩandĩkĩra Efeso thĩinĩ wa Efeso 4 mũhari wa 32 aratwĩra tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩre tha. Pati ciugaga atĩrĩrĩ, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ta ũrĩa nake Ngai amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũkĩoha ihoya rĩa Mwathani tuga ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Nĩ ũhoro wa harĩa gũkururĩra atĩ itha nĩ oya nawe amũkĩra, heana nawe wamũkĩre. Nĩ ũhoro wa kuohanĩra, ũhoro wa kũrekanĩra. No mũhaka tũngĩenda gũthiĩ na mbere, tũngĩenda gũthiĩ haraya, tũngĩenda kwĩyaũra mĩrigo. Nĩ harĩ arata erĩ makuĩte mahiga na magĩkua mahiga magĩthiĩ thabarĩ yarĩ ndaya mũno, mekĩrĩte mahiga maya ngũnia, na ũmwe wao akiuga nĩ anoga, akĩharagania mahiga make akĩmate na akĩyumagarĩra. Ũyũ ũngĩ nake agĩthiĩ na mbere na gũkua mahiga akĩnoga, akĩnoga, akĩnoga. Noguo no taguo twakua andũ tũkamekĩra meciria-inĩ maitũ, twamona tũkaigua ũru, tũgathũkĩrwo nĩ mwĩrĩ, tũgatukanĩrwo, tũgacenjia ruti, tũgatũra tũmakuĩte, meciria maitũ mahũraga o acio acio acio, tũgatũra na matũkũya kĩndũ gĩtagwo bitterness. Tũkaga thayũ rĩrĩa rĩothe twamona na tũgĩtũra. Na nĩ atĩrĩrĩ, matũkũya maya ma kĩũndũ twekirwo na kĩũndũ twarehereirio na ũndũ twekanirio nĩ mũndũ, ũndũ warĩ mũũru, ũgĩũkaga ũgakĩritũhĩra ngoro citũ, ũkaga ũkahatĩrĩria ngoro citũ, ũkaga ũkagiria tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, ũgoka ũkagiria tũhote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ nĩ wekirwo kĩũndũ nĩ mũndũ na ũgatũra ũgĩkuĩte. O ta ũguo arata erĩ makuĩte mahiga, ũmwe agĩkinya handũ akĩnogio nĩ mwaki mahiga thĩ, wa kerĩ agĩthiĩ na mbere na gũkua mahiga maya, makĩmũnogia na makĩmũritũhĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hanagĩra na ihenya angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgomana na thayũ wa Ngai. Arĩa manakũhĩtĩria mahoere, no mahoere Ngai amateithie magĩe na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na mohĩge na mekũrane na mamenye matiĩkĩte wega na nĩ mekire ũru na nĩ magwĩkire ũru na nĩ matwĩkire ũru. Ũmahoere ona Ngai amacenjie na amagarũre. Ĩĩ, nĩ tondũ ona angĩ makoragwo mohomĩte ta ihiga, angĩ ona matihekaga ũhoro, angĩ ona makoragwo marĩ imenyi na njũhĩga, matiĩrĩkaga, makoragwo mena mũrũgamo wa aĩ na aĩ. Wenda gũtũra wega mohere, wenda gũikara wega mohere, nĩ tondũ ona amwe matirĩ ngoro. Mũndũ nĩ egũgwĩka kĩũndũ na ndagĩka ĩyo ĩngĩ agoka agũtheketie, engete magego agũtheketie mũno nĩ ũrĩa kwĩkĩte wega. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mĩaraho ĩno, mũrekere, mũrekere, ndoĩ ũrĩa areka, mũrekere. Mwathani Jesu arĩ harĩa arorete rĩambĩro akiuga, awa, marekere, matiũĩ ũrĩa mareka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũmũtitikire mũno, nĩ ũtitikire kĩũndũ kĩu, nĩ ũkuire ruo rũu, nĩ ũkuire ex waku mũno makĩria. Ona ciana ciaku nĩ ikuirwo nĩ mwahĩtanirie. Nĩ ũkuire mũciari waku mũno nĩ kĩũndũ agwĩkire. Ona to ũguo, ningĩ mũkwandĩki mũnene waku, nĩ ũkuire arĩa mwaruthanirie wĩra nao mũno, tondũ atĩ mũtiatirithanirie wega, tondũ atĩ ona matiendaga ũhoro waku. Marekie no ũhote kũgĩa na thayũ, ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, ũhote gũikara wega, ũhote gũtũra wega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Paũlũ akĩandĩkĩra Efeso thĩinĩ wa Efeso 4 mũhari wa 32 harĩa batisi, mũkĩohanagĩra mehia manyu o ta ũrĩa nake Mwathani amuoheire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũnjohere, nguohere, tuohanĩre. Aya, tũtũre wega, tũgĩe na thayũ, tũgĩe na gĩkeno, tũtũre ta ũrĩa Mwathani endaga, tũtuĩke akristiano kũna, tũtuĩke andũ kũrĩ, tũtuĩke andũ ona mekũmenya Ngai na marĩaragia cia Ngai, na Ngai akonekana mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Na haha nĩho tũkũina o ta Cege wa Wiri, tuge nĩ gũthiĩ thiĩte. Jesu akĩambata tũtigĩire Roho Mũtheru atũikaragie, tuonagie njĩra. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ gũthambio twathambirio ningĩ tũkĩamũrwo tũgĩtua thingu na tũkĩororerio gũkagayo thamaki. Nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho. Nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho. No ngũthiĩ tũkĩage kũrakaria Roho ndakanoge gũtũthaithanĩrĩra matukũ-inĩ maya ma mũthia o nginya Mwathani aguũranĩrio. Nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho. Nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho. No ngũthiĩ, nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho. Nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho. No ngũthiĩ. Oh yes, nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho, nĩ ngũthiĩ tagwo Cege wa Wiri. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Kanitha nĩ wa kũrikĩria arĩ na ithe witũ nĩ ũhoro wa gũtũra tũhanagĩra tũrekanagĩra tũtũre wega tũtũrie thayũ ĩĩ na maũndũ mothe tũmatigĩre Mwathani tondũ kwĩ Ngai ũrĩhanagĩria na Ngai nĩwe nĩ wekirwo kĩũndũ kĩu anakuja kũribishia. John wa Kahedi Arija Bandi Kamiri Thuo nĩ ndakuona na Ivrini Gĩthua ona Mustafa wa kũrĩa Ngarariga nduka-inĩ, asanti sana. Ona mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mataiga, good afternoon to you, asanti sana. Ona Lilian Bashadani wa Wandu nĩ ndakuona, thekio, ũrathimwo nĩ Mwathani. Ona Rĩa wa Kĩrũrĩ, asanti sana. Ona Ndaritada bwana Kĩmanika na ithe wa Jesse ũgeithĩke mũno, asanti sana. Ona Elija Ngari nĩ ndakuona, ona Mwatha Bobu wa Makomboki, asanti sana. Ona Wandũra, ona nyina wa Ndirango na Kanjĩra ngeithie Mrs Reverend Mũrĩu, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria ona kwĩhoka Mwathani kwerwo atĩa kwanyu Savenathi Panea na harĩa hothe ũrĩ nginya arĩa me kũrĩa live kwa YouTube. Joe Modia, thengio mũno. Ũrathimwo na mũthuri ti Koigi wa Nduhu nĩ ndakuona, ona team blessed and favored, ona hena famĩlĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Jema wa Mũmũ na famĩlĩ yake nĩ matigĩtwo nĩ mũriũ ũgwĩtwo Joseph Thare na nĩ akũrĩa gwitũ itũra rĩa Njirũ, na Joseph Thare agathikwo rũciũ wa gatatũ mweri 8 wa mũgwanja na Thare arohurũka ũhoro. Amen, amen. Ona Miriani Mbũrũ akanjĩra nyũmĩrĩrie Colin Rũngai Kiambu Municipality na Kenneth Mbogu arĩ Gĩkũyũ nĩ gũtigwo nĩ aciari ao kuma kwĩ enforcement ya Ruiru Municipality mamũkĩre pore citũ marũgamĩirwo nĩ Martin Njenga kana mũndũ ũgwĩtwo Minji. Na Dr. Morris Wacheke nĩ ndamuona nĩ matigĩtwo nĩ mami love wao gwĩtwo Rebecca Wanjikũ Mũcũgia kana nyina wa Wamari kana nyina wa Bosi na makamũthika Tuesday next week mweri 14 na gakĩorwo kũrĩa gwake mũciĩ Nairobi Dogo kwa Njoroge wa Gakari kũrĩa Kikuyu na nĩguo aracemanio thaa 9. Pole sana. Ayaya ya Rachel Njenga ũrĩa ũkuo kũrĩa Baghdad, Iraq. Sara Sara Ng'ang'a. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani. Na Esther Karanja wa kũrĩa gwa Kairũ nĩ ndakuona, ona Shuri, ona Julia Wanjikũ ĩkeiye Sabacinome kanjĩra nyũmĩrĩrie famĩlĩ tigĩtwo nĩ ũmwe wa famĩlĩ tigĩtwo nĩ Virginia Wairimũ Kairũ. Pole kũrĩ famĩlĩ ĩno yothe ya John Kairũ na ciana wa Njirũ wa Mbũi Kĩnyũrũ Kĩmando Njeri wa Maĩ Steven akũrĩa Gaturi Mũgeka Kandĩro Village magĩa na thano ũhurũkĩte ũgwĩtwo Virginia Wairimũ Kairũ nĩ mũiru wa nyina wa Bute. Pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo. Ani mbũrũ, thengio mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na gwetera Mwathani. Adimiro Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu twĩ hamwe mũno, ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime mũno mũno makĩria ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Wenda gũtũra wega na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ, ningĩ no mũhaka ũtuĩke mũndũ wa kwĩnyihia, no mũhaka ũtuĩke mũndũ wa kwĩnyihagia na gũikaraga wĩnyihĩtie. Stay humble, either wĩ kĩndũ na ũtarĩ, either ũrĩa ũtariĩ, tuĩka mũndũ wa kwĩnyihia nginya mbarĩ cianyu. Heanagwo example, okorwo kwĩ mbarĩ ya andũ enyihia, okorwo gwĩ famĩlĩ ya andũ enyihia, okorwo kwĩ mũndũ mwĩnyihia, nĩ ng'ania wa ng'ania wa ng'ania na maũndũ makagĩra o kwagĩra mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na kũmwĩtĩkia. Na nĩkĩo Petero akĩandĩkĩra andũ othe marũa ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 6, nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Nĩ kwĩnyihagia na mwathĩkage rungu rwa guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya mwathani akamũtũgĩria. Na ũhoro wa kwĩnyihia rĩ, atigũthiĩ atĩ ũhorerete ũũ, aca, nĩ mĩtugo na mĩkĩre na mĩikaranĩrie na andũ, na ũrĩa ũgũtũra na andũ, na ũrĩa ũrĩikaraga na andũ. Na example njega ya kwĩnyihia rĩ, nĩ ũrona mũtĩ ũcio wĩ kũrĩa kwanyu mũciĩ, reke tuge mũ avocado kana mũembe, hĩndĩ ĩrĩa waciara rĩ, ithe ihonge iticokaga thĩ, cigacoka thĩ tondũ nĩ ũcuhĩte wĩna maciaro, igacoka thĩ nginya handũ mũndũ nginya kana gegũkinyĩra gagatua gagateithĩka. Ona mũndũ ũtarĩ na hinya ũkarũgama hau, mũndũ woka igua hũta agetuĩra tondũ nĩ nĩ ũmũkuhĩrĩirie mũno, ndegũbatara kũhaica mũtĩ igũrũ. No mũtĩ ũyũ hĩndĩ ĩyo wĩna kĩro, ihonge icio icokaga na igũrũ nĩ hinya mũno, kana rĩrĩa ũtarĩ na maciaro ũthiaga wĩandatarĩtie ũguo ũrutĩte gĩthũri nja, wĩambararĩtie rũhuho ruoka, ũgatwarwo kũrĩa rũhuho rũrĩũka ũguo ũkĩhiũragia ta pikoko. Ũcio rĩu nĩ mũtĩ ũtarĩ matunda. Rĩu onawe rĩ, tiga kwĩona, tiga ndũtige kwĩamba, atĩ ndũtige kwĩamba weta maburi ona gũtarĩ mbura, ndũtige kwĩamba. Ũguo nĩguo wĩnyihie, unyenyekee, nake Ngai akwambararie. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩra, na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa indo, na hĩndĩ ĩrĩa watonga rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa rũruo rwa mahiũ marĩa ũigaga rwaneneha rĩ, na mbia cia kũingĩhĩra na maũndũ, na ciana ciaku na bamĩrĩ ciaku ciagĩa maũndũ mega rĩ, tiga kuona arĩa angĩ ta atarĩ andũ, ũthiĩ ũkĩmehambagĩra, ũkĩganaga na ũkĩgwetaga, ĩ yakwa anga makoragwo makoragwo Siberia, ũrĩa ũngĩ akoragwo Iraq, ũrĩa ũngĩ akoragwo Sudan, ũrĩa ũngĩ akoragwo kũrĩa America, ũrĩa ũngĩ akoragwo Canada, ũrĩa ũngĩ akoragwo Bermuda. Wĩnyihie onacio, ti kwenda gũciara ũru, ti kwenda kwa mwene, reke ngwĩre twerwo atĩrĩrĩ, wĩnyihie. Koguo maũndũ-inĩ marĩ mothe cokagĩria Ngai ngatho, cokagĩria Ngai ngatho nĩ hau agũkinyĩtie, na wĩnyihie. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩtũra na ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre rĩ, tuĩka mũndũ mũtana, tuĩka mũndũ mũtana, tuĩka mũndũ muma andũ, tuĩka mũndũ mũiguanĩri tha, nawe nĩ ũrĩrathimagwo na ũkambarario nĩ mwathani, nĩ tondũ Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamambararia marĩanagĩre na nene. Wĩnyihie, Ngai akwambararie. Nyenyekea, Mungu akuinue. Mũtungatĩri John Ndung'u haha, mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ wa tũhũ, mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ wa tũhũ, tondũ mũico waguo no tĩri tĩri, tondũ mũico waguo mwĩrĩ nĩ ũcoke tĩri tĩri, nĩ ũcoke tĩri, rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ. Nĩ Ngai waheanire, nĩwe wacokera, rĩtwa rĩa mwathani rĩrogathwo. John Ndung'u, aiaiaia, ũguo kwagĩrire. Oh yes. ceceni hakuhĩ nawe. Maandĩko maroiga temere itũ, maandĩko maroiga temere itũ, nĩ ya kahinda kanini mũno, nĩ ya kahinda kanini mũno. Ona ũngĩgĩa mbeca mwĩrĩ na tĩri, tondũ ona gĩtonga wakĩo na tĩri, ona wa mũthĩni wothe na tĩri, no muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra, no muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra. Amina. Ũkai tũcire nĩguo Ngai aroiga, ũkai tũcire nĩguo Ngai aroiga, ona mwena meya nĩngũmũtheria, ona mwena meya nĩngũmũtheria, ona ũngĩgĩa mbeca mwĩrĩ na tĩri, tondũ ona gĩtonga wakĩo na tĩri, ona wa mũthĩni wothe na tĩri, no muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra, no muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra. Amina. Oye, thengio mũtungatĩri John Ndung'u nĩ mana ti itherũ twenyihie twathĩke rungu rwa guoko kwa Ngai ũcio wĩ hinya na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya agatũtũgĩria ta ũrĩa Petero andĩkĩire andũ othe marũa mũrango wa 5 mũhari wa 6, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria. Ona Benson wa kũrĩa Kandara, thengio mũno makĩria. Gatirango MCA wa Njohi, Asandi Kĩori wa Rubeni, cũcũ wa Rũhiũ othe wĩ from Boston, Wairacũ wa Gĩtengera, onawe ũtarĩ na thayũ ngoro-inĩ, Mwathani arokũhe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwarimũ Jagon wĩ kũrĩa Kagira Kandara, thengio mũno. Maritha Mũgatha, thengio. Joe Mũndia wa kũrĩa Rũirwo na Joseph Kĩrathimo, asanti sana. Ona Mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabaina, Reverend Kahora wa KAG, mũrũ wa Kimũthe Mwangi Njogo wa Icagacirũ, kũrĩa mwena wa Tetũ, thengio mũno makĩria. Ona mũtungatĩri ũgwĩtwo Joyce Matheka Mbugu wa kũrĩa PCA unit Umonja, salimike sana. By the way, ngeithĩrio parish yothe ya kanitha wa PCA kũrĩa Kayore Church, ona PCA Karen maigeithĩke. Na mũthenya wa rũciũ nĩguo engineer Ephraim Muriuki arahurũkio kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ, na kũrĩ famĩlĩ yothe ya engineer Muriuki mũgĩe na thayũ na Jehova Ngai wa Isiraeli ũkae kũmũna. Mũheci Jeremia Themendo aka Mofaya kũrĩa Kayore Central, ngeithanĩria mũno Kayore Central na Embakasi Central, asanti sana. Na ningĩ tũgĩthiĩ na mbere, ũndũ ũngĩ tũbatiĩ gũkorwo naguo nĩ atĩ tũtuĩke andũ a kwĩhokeka nĩ tondũ wa tũũndũ tũnini. Kwĩhokeka nĩ tondũ wa tũũndũ tũnini, ndĩraria ũhoro wake, ndĩraria o ta ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Luka 16 mũhari wa 10, mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno ũciĩhokeka na iria nyingĩ onacio, nake ũrĩa ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno ũcio ndangĩhokeka ona iria nyingĩ nacio. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka na tũũndũ tũnini, ũkerwo ũkaheo tũwĩra tũnini ũgatũruta wega na ũigĩrĩrĩku, ũtegũtinda ũkĩringĩrĩrio, ũtegũtinda ũkĩhatĩkwo, ũtegũtinda ũkĩandĩkĩrwo memo, ũtegũtinda ũkĩhũrĩrwo thimũ, ũtegũtinda ũkĩrwo atĩ no mũhaka mbaĩ thaa ici prep ũkorwo ũmĩharĩrĩirie. Ũkehokeka tũũndũ tũnini, atĩ ũkerwo mbaĩ okorwo ũraingĩra kũruta wĩra thaa 8, atĩ rĩu ngerwo okorwo nĩ kũrikĩria nĩ mũnene wakwa atĩ no mũhaka ngorwo ndĩmwĩrĩte ũrahunjia ũhoro wake mbaĩ thaa 6, rĩu nani hĩndĩ ĩrĩa thaa 7 ĩrakinya nĩguo ndĩrateng'era. Kwĩhokeka na tũũndũ tũnini nĩ atĩ ũkerwo ĩka ũũ no ũũ no ũũ no ũtekũrorwo, ũkaruta wĩra ũcio na ngoro njega ũtekũhinyĩrĩrio na ũtekũhatĩkwo. Nĩ atĩrĩrĩ, mawĩra mothe wĩhokeirwo rĩ, marute na ngoro njega na ngoro theru, ũtekũhinyĩrĩrio, ũtekũhatĩrĩrio, ũtekũririkanio, ũtegũteng'erio, ũtekũheo mĩkana. Wenda gũtũra wega, tuĩka mũndũ wa kwĩhokeka na tũũndũ tũnini, na nĩ ũkehokerwo na maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ ũyũ na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Be faithful in small things. Na nĩkĩo tũgũthaitha Mwathani tondũ wa ũtungata ũyũ tũtũra tũmũtungataga, ndakana tũtige ũtheri. Ũyũ nĩ Pastor Aaron America Jabi. Oh yes. Andũ erĩ me hamwe nĩ magĩteretangaga na magaikia maitho na thutha ũrĩa matũrĩte. No ithuĩ twĩkoraga ng'ano citũ no cia kũrĩa twanaikũrũka kwambata tũgĩgũtungata. Ndũkana tũtige ũtheri Ngai, ũmenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthĩ ona ũgima. Ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri, ndũkana tũtige ũtheri Ngai, wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthĩ ona ũgima. Ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri. Mũthenya wa ũru ũngĩgagĩtũhobanĩria nĩũkaririkana irĩti iria twanatuĩkania ũrĩa twahungurire na nduma no tenderũ. Ngai witũ Ngai ndũkana tũtige ũtheri, ndũkana tũtige ũtheri Ngai, wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthĩ ona ũgima. Ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri, ndũkana tũtige ũtheri Ngai, wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthĩ ona ũgima. Ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri. Ng'endo iria twanathiĩ na ciana citũ irĩ o ngenge tũtegwĩciria mĩrimũ ya mbura na heho na rĩkorwo ũguo watũmwo twehererie nduma tũngĩkabangĩrwo ũru tũhithe harĩ we. Ndũkana tũtige ũtheri Ngai, wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthĩ ona ũgima. Ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri, ndũkana tũtige ũtheri Ngai, wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthĩ ona ũgima. Ndagũthaitha Ngai ndũkana Ĩ na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mwathani atĩ ndũkana tũtige ũtheri kuma hĩndĩ ya ũnyinyi witũ twanatungata ona ũgima ona ũkũrũ-inĩ ona gũkũmathia na gũgwetha ota kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria ĩtĩkĩra ndũgatige ona ũmwe mĩtambo-inĩ ũtheri mwathani. Thengio nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Thengio ona nĩ gũtwarĩria na njĩra nene na gũtũririkania ũhoro wa kuohanĩra ona to ũguo ningĩ Ngai mwega na mũtugi ũhoro wa kwĩnyihia ona kwĩhokeka nĩ tondũ wa maũndũ manini. Ihoya ritũ nĩ atĩ kũrotuĩka ũguo mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩgetha wĩgocithie na ithuĩ. Nĩ twahera na twaumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Thengio ona nĩ kũrĩa ũtũtwarĩte. Thengio nĩ mĩtũrĩre itũ. Thengio nĩ mabataro maitũ. Arĩa arwaru mahonie, arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie noho magirie maithori. Ngai mwega ũkĩrĩ aya maragũbatara mawĩra-inĩ, mĩciĩ, gĩthomo-inĩ, mathukuru-inĩ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, maũndũ maitũ mothe nĩ tũrakwĩhokera ona gwata bũrũri ona mũthĩ wa sabasaba ona mũtũrĩre wa thutha-inĩ Ũririkane andũ aku arĩa mainamĩte ngoro nĩ kũrigwo nĩ atĩa, arĩa matarĩ thayũ, arĩa mwathani marigĩtwo nĩ atĩa nĩ mũtũrĩre mokĩre. Ngai, ririkana andũ aku othe nginya nja wa bũrũri. Nĩtũgweteire, tũgakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia. Honokia na matahonokete na mahonokete matũrie kĩono. Kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku mwathani. Nĩtũgwetereire, nĩtũkwĩhokete mwathani. Ũka wĩguũrĩrie andũ aku mwathani, ũka ũtũririkane, ũka ũtũkĩre mwathani, ũka ũcokie mahoya maitũ mwathani Ngai, na wamũkĩre ngatho citũ. Inoro rĩrathime na arĩa othe makuruhaine narĩo, na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa tũgũbataire. Rĩu tũkĩingĩra kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa mũgwanja, tũkwĩneana na kũrĩ we atĩ no gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na gũtũmenyera na gũtũtongoria mwathani Ngai, gũtũnyamarũra na gũtũhatũra, gũtũrĩithia, gũtũgitĩra, tũkĩhoya na macio na marĩa mangĩ tũtanahoya mwathani ũtũhingĩrie, ona ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha na ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, twagwĩtĩkia, twakwĩhoka na twagweterera. Amen, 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 amen. Tukagatha mwathani nĩ gũtwenda, gũtũririkana ona gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ maitũ mothe na gũtũhotanĩra, nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Ben Gĩthae arĩ haha, rwĩmbo rwĩtagwo Gĩtangari Kĩrĩa. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ brand new. Gĩtangari kĩrĩa gĩthambagia nyũmba itũ, kwĩndĩ kĩarĩ gĩthaka, nguo ya nduka-inĩ, tondũ wĩ Ngai ndũkanareke rucibario nyonanagĩrĩrio nĩ andũ, gĩtagwo gĩtangari kĩrĩa mũndũ ahanaine na nguo ĩ njerũ, kũrĩ tũraga na vario, nguo ĩyo no yendio rĩngĩ ĩngĩgatumũka na kũbuthũka gauthi, gũtuĩkangaga ibungo, nguo ĩyo ĩkarucibario. Gĩtangari kĩrĩa gĩthambagia nyũmba itũ, kwĩndĩ kĩarĩ gĩthaka, nguo ya nduka-inĩ, tondũ wĩ Ngai ndũkanareke rucibario nyonanagĩrĩrio nĩ andũ, gĩtagwo gĩtangari kĩrĩa. Ĩ mwathani, aya ona ndũkanareke marucibario na monanagĩrĩrio, na metagwo na makanyenyagwo na makoinagwo na thimo. Mwathani, matũrie wega-inĩ waku othe me mĩtambo-inĩ. Mwathani, mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ no maririkane ona mũthĩ ũyũ wa sabasaba, gwatwo na bũrũri ũyũ witũ ũtũrie no ũmenyagĩrĩra, twaria thakame ya gatũrũme, ona tũhe thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ikaragie ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo, nĩgetha tũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe, kĩgĩe na niĩ, kĩgĩe na ithuĩ, kĩgĩe na matũũra maitũ, kĩgĩe na bũrũri, gwata thĩ yothe, gĩtũũranie na ithuĩ na gĩikarage na ithuĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na nĩndakena nĩ gũikarania nawe. Mwathani arokuonekanĩra, mwathani arotũkinyanĩria. Shalom, shalom, shalom. Na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ arethagathaga o wega na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 7, ũcoke wongerere ithaa rĩmwe ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo. Nake Rabbit Farmer. Yes, yo man, what's up? How you doing, man? I'm fine, oh. I'm also very fine. Yes, how is Dumbeli? Dumbeli is okay. How are the roads? The what? The roads? The roads? The roads, I have passed through Banana, Kanuga, then Ruaka, then Limuru Road, all the way to Nairobi CBD. Now you are here. Now I'm here. You are most welcome. I have passed a very long way. Yes. But Dayaginya. Yes. Dayaginya. Wrong, take me. Talk, Long alive me. Yes. Yeah, long alive Oh, me. yes. Long reach me. Long reach me. And how is the uko south, the Islando? Yeah, Islando kuko chonjo, kuko sawa, tumekamiza, wamefunga hapa City Stadium. Wamefence. Wamefence hapo, alafu pia pale Bunyara roundabout kuingia tao. Wamesunda mavitu hapo. Mafence. Mafence hapo. Aha. So iko hivyo, Kanairo iko hivyo. Ila hali kunaonekana kumetulia, kuna buktha. Hakuna buktha wala vurumai. Wala mushinikini. Mushikiri, sio mushikinili. Mushikinini. Mushikinili. Yule manze jo naye alifikaga maideri akiaje. We mjango. Rada. Ati nini? Rada. Ya fundi mgani? Seremara ama nani? No ya. Mbona ikaga rada ikaga safi. Rada safi. Oh, muruga safi. Safi 14 supu. No modo uria. No kwa gwetagwo atia? Gumi bwekse. Kwa gwetagwo atia? Nakuru. Oh. Nakuru County. Oh. Huyu nani mjango? Nyandarua. Una Nyandash? Ai, kwetu ni Nyandash. Una Nyandash ah? Lakini sasa hapa mtaa unaishi mix. Kwani? Place inaitwa Olimagosh. Olimagosh. Kule yes. Muembo. One Muembo. Muembo. Huko Muembo. Muembo niko. Muembo na Muembo niko na Gikuyu. Muembo. I don't know. Wewe wewe translate bana. Unajua sasa shengi yenu ni ya kitambo, sisi pia juzi. Hakuna kamzai. Na kamzai kako na upara. Kana upara kana. Imepitia mpaka nini? Imepita mpaka Tanzania. Imeenda mpaka South Africa huko Cape Town. Sasa upara wangu inahusu nini majamaa? Zino unasema ati shengi yetu ni mzee, kwani wewe mzai? Shengi ya Ocha na ya Tao. Ai. Oh, wewe ni by the way Duberi ni Ocha. Mimi ni wa Kiambu Tao. Hapana, Duberi Kiambu Tao ni ushago. Duberi ni gicagi. Ushago unajua nimeenda kujenga huko, niko na bedsitter zangu pale 45. Hata kama uko mbona unakuja kazi? Bedsitter ni za kurentisha. Hata kama unarentisha sikakuwa unalipa hata sahi. Wewe si unalipa kwa church, mbona unakujaga? Nani? Na nani? Mimi sina church mimi. Sina huo church ya. Hakuna mimi I'm a tent maker. Tent maker kira ndathu kuma koino nikio ndungataga nakio. Riu weri wina mbuku, wina kiria, wina tunyuru, kuna mathungura, kuna manyuru, wina ngara, kuna mulambi, wina ngara, ena tunyuru, ena mitembe yaigite na mulambi bado. Na moto ucio muratish. Sasa unatumia language nje ni ya loko tu. Naitwa mulambi huku chini ya wamba. Najua chini ya mawamba. Nimeandikiwa barua nyingine hapa hivyo na chifu ina area. Unajua wewe ulileta vurumai wewe mjango. Wewe ucheza na kirauni ya serikali buda. Sasa hizo ulinichomea lakini tachoma. Sasa unajua nilikuwa na kaoda fulani ka tu. Sitajua mali nitatoa. Ai. Nilikuwa na form saa tu. Kupeleka Mulambi. Udhoni. Ya danu wandu. Wewe wacha. Cha hizo nikio raiga hau. Situpange venye utanitafutia. Tareke mohoro mathomo we nawe. Ke mohoro mathomo ni thaa 8. Saba juu. Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro mogene mutare. Inoro Mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a borithi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere kũhũra mĩriũngo nĩguo gũthatia mĩrũrũngano ya mũthũ wa sabasaba mũciĩ-inĩ ũcio, na mĩhang'o ya oro mũthenya no ĩrathiĩ na mbere wega hatarĩ na wagagu oro wothe, aikari makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ. Na onjoria nĩ mathingatĩte andũ ethĩ metheme kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti na njĩra ya kũrũrũngana na gũthũkangia indo ciene. Sarume Mũrugi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa rũgũrũ rwa bũrũri. Amwe a ahũri biacara arĩa twarĩkĩtie kwaranĩria nao marauga atĩ matirĩ na wagagu tondũ gũtirĩ na mĩrũrũngano kaunti-inĩ ĩno, na gũtuĩka borithi nao nĩ monekanĩte gũthiĩ na mbere gũtwarithia mũngũrũrio icigo-inĩ itiganĩte na mũno makĩria barabara-inĩ nene ya Uganda Road nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wathiĩ na mbere kũgacĩra kaunti-inĩ ĩno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa tagwo sabasaba, na mũthenya wa sabasaba kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũririkanaga. No ithuĩ ta andũ a Uasin Gishu rĩ, tũkĩrire o wega, arĩa megũthiaga wĩra twĩ wĩra, arĩa megũthiaga cukuru me cukuru, arĩa megũthiaga ibarũa me ibarũa. No warora ũkona atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩitĩtwo nyingĩ mũno kuhakikisha kwamba gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩrehe burugu kũndũ kũrĩkũ. Kĩrĩa ithuĩ tũngiuga rĩ, mũthenya ũyũ wa sabasaba rĩ, wĩna gĩtũmi gĩakuo, tondũ harĩ handũ andũ marenda kũririkanio nĩgetha Kenya ĩhane ũguo ĩhana ũmũthĩ rĩ, he handũ twaumire. No ona kũrĩ ũguo rĩ, mũthenya ũyũ rĩ, kũrĩ andũ matarĩ maramenya bata wa mũthenya ũyũ, no kũmakora aingĩ me maandamano, tondũ rĩrĩ nĩ arenda gũthiĩ kũiya. Kuma gũkũ Uasin Gishu rĩ, niĩ ndionete kwĩna maandamano, ona ndaigua thaa ici nĩguo ndona mĩtandao-inĩ atĩ kwĩ maandamano, tondũ ithuĩ gũkũ kwĩna thayũ, ithuĩ na twĩ wĩra o kawaida, tutionete ũndũ mũgeni na tutirona hena thĩna, yani tutionete thĩna o wothe, ũguo ithuĩ tũrĩ o wĩra kawaida. Ahũri biacara aya nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru, na magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria ministry ya ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ nyanake iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya kĩũteti nĩ ciĩkio ngono na gũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Arĩa mathiaga maandamano ingĩmera atĩrĩrĩ, magĩe na ũndũ wa kũhorera na kũiga thayũ, tondũ ona twaandamana ĩ gũtirĩ ũndũ tũgũteithĩka naguo. Nĩ twetere hĩndĩ ya gĩthurano tũgatua matua marĩa magĩrĩire, gũkĩra tumĩre tũgĩe na ũndũ wa gũte mĩoyo ya andũ angĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tũharũrũke kũrĩa mwena wa Kajiado, kũrĩa mwaka woka na mwaka wa barabara ya kuma Kangawa gũthiĩ gĩceceni kĩa reri gĩa SGR kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio na kũhũthia mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ. Aikari itũra rĩu makoretwo magĩtetia hathara ya gũthũka gwa barabara ĩyo ya ũraihu wa kilomita 4, ĩndĩ rĩu yahingũrwo nĩ ĩkũmanyitithania na barabara nene ya Ngong'u ĩgũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Aikari a Kangawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ magĩte na gĩikaro kĩa hamwe na anyiti itemi matiganĩte, muoroto arĩ wa gũcirĩra ciĩgemainie na tabarĩra ya barabara mwena ũyũ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo mũritũ kũrĩ aikari gũkũ. Nĩ barabara ĩrĩa yumĩte ceceni-inĩ ya reri ya SGR na kũnyitana na barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Ngong'u. Clinton Natoti, mũikari wa Kangawa, akiuga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno nĩ gũgũkorwo kũrĩ na ũguni mũnene, amuona mieke ya mawira kuri mbeũ njĩthĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩturwo. Muhimu wa kwanza wa barabara ni kufungua eneo. Eneo likishafunguka, biashara zinanawiri. Biashara zikishanawiri, pesa zinaingia kwa mfuko. Pia ya pili, unagundua tuko na SGR iko hapa. Sasa watalii tutakuwa tunawapokea. Wakikuja hapa nyumbani kwetu watatuachia zile senti kidogo. Sisi kama wakaaji wa hapa tuko tayari sasa kuwa na manufaa yote ya hii SGR. Pia manufaa ingine ya muhimu sana ni ajira kwa vijana. Vijana wamehakikishiwa kuwa watapatiwa nafasi kufanya kazi kwa hii project ya Kangawa Road. Mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo akiuga ĩno nĩ barabara aikari matũrĩte metereire na hĩkĩkĩ, na ũguo akiuga thĩna ũyũ ũrorete kũmeherera. Kuhamasisha watu kuhusu project ambayo ni ya karibu kilomita 4, 3.9. Hii ni project ambayo ilitangazwa Januari, kandarasi inafanywa na Kenya Railway, lakini ni vizuri niseme barabara kawaida inaundwa na kura ama kera, lakini sasa ni usimamizi tu watafanya kwa hii barabara. Tulifanya application ya pesa hii mwaka wa 2023, na hii pesa imepatikana kwa station hii ya Ngong na pia Ongata Rongai. Ule wanafanya 5.2 km kutoka kwa lami kufika mpaka hapo, sababu SGR ilitengenezwa lakini hakukuwa access ya kufika kwa SGR. Sema kwa watu wetu wa Kangawa wamengojea muda mrefu, sasa barabara yao imefika, na nafikiri kwa mtu yeyote ambaye ana nia njema, pata kile kidogo umepata, kwanza tunasukuma naye. Oho akiuga megũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩ wakinyanĩrio na gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ, kwa sababu pesa ambayo tunatumia ni ushuru, inaitwa Kenya Railway Development Levy. Ile pesa kidogo watu wanakatwa wakati wanatumia reli na wakati wanabeba mizigo kupitia reli, na ndio imetumika hapa. Kwa hivyo mimi nataka niseme kwa projects ambayo inasaidia wananchi, hakuna mtu anaweza kuwa na pingamizi, lakini tunaweka mtaratibu mzuri ili wenye project wafaidike na pia watoe maoni yao. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kangawa, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.